na tuko tukira maundu maingi matiganite umuthi tukuyuria atiriri wathie handu ri andu makuoyaga atia we wa guthoga kana andu makuonaga makora kana andu makuonaga makenda gukwiriria ni undu wa maundu mari uramera we ni guthukio thukagia kana ni guthondeka thondekaga na githungu tugaga kuri andu toxic akoro ringi ikaragia na mundu toxic nyumba ndukagia thayo kwanyu wira ni munene wanyu kana andu ramutanagia nao wira kuri andu amwe toxic ataingiraga uguo ukona mundu he mihango kaba athie kioro kana athie ku kana wona ingira computer ni yake kana wona ikira headphones niki macini moto tukwaririo muthe ona atongoria aria turathura kana tuguthura ni rweyuria makorogo me toxic kana makorogo magithoga kana methumu na njira hana atia na baita SMS uko thini wa studio ni igire inyanya na ndamenya horo cio ni gukorona hikiuria ugenda kuria oguo ndakwira 2248 kana Facebook page yakwa Njoroge wa Githiji ni getha twaranirie thini wa studio na mundu gwitwo nja yakio ritariti ndinatha kuringeria wega no reke njuge nja yakio tarita mukega ni getha tulinyite wega no tugeithie ndamugeithie muno ndamugeithie muno mwiroreri na tunagikeno kinene muno ni gukorwo guku na thank you nego to host na nyambie kuga ni nguthumitwo ngeithi nyingi muno kuma kuria gwitu tetu na nyambie na andu akundu gwetagwo Gathaithi umuthi twina celebration ituraingiria chief witu wira-ini mutimia uri hau mwega muno munini urenda kurutira andu wira chifu ni aheania ngeithi ciake kuria Gathaithi witu ni kundu kwega muno na ni andu afata muno njitagwo Same nja yakio kuma ku na kuma tetu koguo twakira na hanyire tetu ha kuria Gathaithi gwetagwo Gathaithi ni ndirahora wega muno kundu kwega muno na hau tetu mwana wa guthiga kire murata wakwa muno witagwo Stano MCA wako Stano niwe mujumbe witu wa itura riu niwe wetagwo MCA na ni mwanake mwega na itwita wira uria angehota na gicoka muno cio wana thutha tucoke turathi gatituri haria muthinga he muthuri witagwo Jaramba ungegethire muthuri ucio gwetwo Jaramba wanjire twakugeithia muno muthuri wa bata muno thengio ni atongoragia cukuru ngoragwo ndio body tagoka ngofiri some time back wa bata muno ni ndahona irio ndamiona ndio karibu sana asante na ndakana mundu agukikira guka asante ni kwira turore situations cigana ona kana kundu gutiganite twabe tumenye horo wa mundu ngikigwo mundu ni toxic kana ni gathogi ni emenyaga na kana ni andu mamenyaga mundu no ututhukagia thank you muno kuri mundu koragwo wiyui ati we ni gathogi ora ni akoragwo akiuga ndakinya mucemanio fiu kana ndakinya kuumari makumenya hu ni akoragwo ehariirie guka guthukia tu na ni kuri ungi hihi ndemenyaga ndeyui ati oka kundu andu mauragwo ni hinya na ngoro ciao ikaga hinya ndeyui wega koguo makoma mari tuwe uri oteyo wiri ni no akirwa akimenye no uria uiri ekaga akimenyaga ni uru areka kwaje gitirifo giki gia siasa ri aria tuthogire ona ti ungi magiethagwo muno magatuka ni makuheo wira magathoge it's a very interesting situation atetu gathukie tu kundu mutuike na hwaine agaetana mucemania wake kuga ni munire uria thukiria andu acio hakiri tugatuka turegatha na guthukia na tugakorwo ati mundu ucio aretira gukorwo ati we hari ari no nginya nungi itura ni kuri andu amwirego ucio na makoragwo na andu karibu sana ni oinge na koguo turore nicoka turore horo wa riri micini itu akora muthuri kana mutumia uraikarania na mundu wina ruku na mumena na rumena na ndumui correct toxic mundu toxic mekuo andu very very toxic ugakora mundu ucio kinya mucie na kuria kungi handu ha gukugeithia ona ungimwira good morning acokagia kuria what is so good about the morning niki kiega muno kiroko ndu aprifaga kugeithio morning ikiona gandu ngi makiendeti ngeithi andu hokire mundu good morning ngekuri what is good about the morning gakimwira morning gitigwekirio morning tondu mundu ucio nikiro na thiko cio mundu akwira night handu ha good night tondu ahota kwira good night akuria what is good about the night riu handu ha uri ucio ria ndituri wakimwira night bana ndiroi ewa ikinyi horo hau anongirora maita maingiri andu mara post kabica gathaka kana ka event gathaka na mundu agekera claim hau akauga positive vibes only correct tondu ni oi maita maria maingi wona bica yene wabagia maundu moru kuga da national ajuire kuga ngagwe hana na wewe ndonekera yaku tuone akwira please spare me the tuicio nyingi positive vibes only ora maundu maria mega maitho maku arakwira guide maitho maku na meciria maku na mionere yaku wone maundu mega
tiga kuonaga maundu maria moru. Atiri wewe mutarani na uthomeire horo utarani. On a very kido ginyaga yaga kurathima ugathoma iyo ndu ati niguo githomo kiria kinene wina kio. Mundu aceragwe morwe andu makoma mari orwe nigetha mone maundu moru kana niki gitumaga mundu akona maundu maria moru. Andu maceragwo mariega. John Locke na ne atuthomithirie akiuga mundu aceragwo ari etagwo tabula rasa. Mundu aceragwo ari gaslit ka blackboard gatari kandike. Ita blackboard ithondeketwo kagemio ni hindi yathondekwo haria ni black. Mwarimu agoka na coka akambia kwandika ria mbere agathie akiandikaga maundu mamwe magitharagio makiandikererwo iguru wa maria mangi. Koguo mundu athiaga akiandikagwo ni andu na circumstances. No uciaragwo we mundu mwega ukandikirwo ni society yaku, ukandikirwo ni aciari yaku, ukandikirwo ni andu anyu, ukandikirwo ni itura rianyu, ukandikirwo ni colleagues ciaku, kinya ukahia gutuika andu aingi thiini waku kuringana na niki kiandikagwo. Wanene hokagia na choice ya gutharia maundu mamwe. Nikio igwa mundu umwe akiuga ndi munini mwarimu augire ndigateithika na ndiga succeed na ndigeka atia, agacoka kauga macio ni ndatharirie ngiandika ati ni ngateithika na ni nga succeed na ni tuwe na kigo kia mwisho. Ukeyandikira maundu mangi. So generally people are born blank. Then you write on it. Number 2, andu maciragwo mariega. Ni maundu mathukagia andu along life. Magathukio ni maundu maria magukorire kana maundu maria andu magwikire na yo kiaga mweke wa kumatharia ugigikara na mukuite mirigo na yo kona tari wira waku wika andu angi uru tondu we ni wekirwo ki mana ta form 1 makigira riria kwahura naguo tene etagwo njuka na mono ugakora mundu to ni ahurirwo ari form 1 form 2 kana form 3 etereire yangi moke na keke atia erihirie. No ni kuri mundu ugaga aca ona korwo ni ndekirwo maundu moru aria maguka thutha wakwa ndikameka maundu mariko. So you make a choice, you write your own life. Tondu riri kaigwa ta ukora atiriri mutumia akahika kundu emwiri tu agatecwo muno ni mother in law. No nake murio ahikania ageka uriekirwo ageka mutumia mukawa murio uriekirwo riu kurihiria kuu ni kuga we ni watwikire ngombo. You are not free. You have to choose kwiyohora uge o niguo andu mekire no niguo twekirwo no ni ndigwika nikio ndewa no nginya ukandikagira maundu meru in your life uga choose destiny. Otherwise ukikana maundu maria andu makwirire kana maria mandikirwo iguru riaku ugutura wi ngombo yamo no ugutura uri andu makwirire ugatwika ituthie situation yengi wira-ini uri andu marutaga akorwo waingira nduramenya we ni wohurithanagia andu aria angi nduramenya we ni wotumaga andu maikare na matare na thayo nginya mundu oragia nginya mundu aiguaga tiga ni mushara tiga ni ndamenya ndaga guthie wira ni kuma tiga they are toxic. Na monaga uguo tari undu wa bata muno ati kwaingirwo wabici ugingira wabici uguo wabici ngimegakira atigiti yo makuhe ni guoya uria wikirite tona tongoria ni wendagirio na guoya ni reigwa thiku jo tumakerega makiwa gutwenderia guoya actually ni party ya tongoria ni party ya leadership generally as a way ya gukiria andu no tikindu sustainable tondu ngikira andu guoya forever ona andu makona guoya muno ni mokira muthenya mo makauga tutigutura na thina na guoya sigana ni sigana no ngitongoria andu na persuasion na kumera matwike part ya leadership ya hau ni ukona ukahinda karaihu. Koguo na mawabici uguo kugaga ungingira wabici na woni andu kihoto matire makaga waingira ukamoneria kuria turathie no ungingiraga nako makia kumera ni mui ni ndi murihaga guku of course ni mui akiri wasaina gaceki no no ukimarishikania ni muhoyi no ungikorwo uramonia uria manginyitanira omekurie na makurie kiganda kiu then magiana kindu gitagwo ownership. Mundu akambia kuoni kindu ona utari kuo ri ni akuhota kuruta wira na gikeno na ari na thayo tone kwao na no guo no tongoria cross ona to wabici ona ugo turathie political leadership na kuria kungi andu mangi own utongoria mamenye ni wao matire gwetagirira hauja umonererie kana meke wakinya ni mari menyaga ni kwagirire kurora ciana ni kwagirire gwaka mashukuru ni kwagirire mari ukana projects wathi to ni moyi muturanaga nao ikinya wikinya and that is the process nicoke haria wira-ini hindi kwagya na toxicity kana horo wa ma kiurugi na kuria kiri kikarehe rumena muku akora doneta andu the suspicious of each other undu cio thukagia atia production kana horo wa gukura gwa kambuni yo. First of all mundu wothe ukoragwo na uru wa ngoro kana urakaraga tuhu
mundu wa mbere ri uthukagirwo ti andu aria we ni uthukagirwo we muru we wina kiundu kiu ri ni ukorwo na hathari nene muno to ni utakorwo na gikeno na thayu tugaga atiriri mundu othe wikaraga arakariria andu ri ite mundu guikaraga akinyuaga marathioni etereire neighbor akue but finally we uranyona wekaga atia ni wega kuraga tondu we ni weraria na ku theinie riu ko project na guko njari ni tondu andu age ni magire gugikua ri no kwendaga makue ri na no uranywa marathioni ri ugake project to other people you want to cause them more harm. Haya ni toima wera ni toima meshi ni tuthii kuria ru andu ingiri mari social media ukara social media ukiandika kaundu irumi ukiandika kaundu mundu tonaga wega mundu ucio tonaga wega wa undu kana wa mundu ri ni ukona thina kana ni uri urerwo na ikorwo ni hariri no korwo ni thina ucio akoragwo naguo nda kuigirira mundu ungi hihi itago projection mundu mathina maria ari na muri handu hawe erorewe ri arenda kumatwarira mundu ungi arenda gugutua gicicio kia mathina make koguo no nginya kuongerere maundu maingi muno iguru riaku it's two way kuri mundu ngiuga nduneka wega to ni arora na nduneka wega na mundu ukwenda guguteithia ri na ni ndukite wega ri ndangikwambiriria social media aikona thimu yaku ni aukwariria aikona na inbox yaku ri akuhitio inbox akure thondeka hana haha tondu arenda maundu makwagirire no mundu wa guthuki akonda kwamba kwanirira kuri thi yothe uria wina mathina maingi na uria uthukiirwo ni maundu tondu arenda ku project akuoni uguo na nikiro na social media mundu utari na mweke wao ugakuhende tondu na forum ni ahetwo ni social media forum ya kuruma mundu tangikinyira nikionaga ona atongori yothe mundu ni akwandika akomete karungu ve kundu to karungu ve kanyumba kama kato ni kundu uguo no araruma atongoria bururi aria magio ni kumateithiriria ku improve tondu ena anga yake na mundu akona hita thina uria ari naguo ri ta wako sigo ni mundu uri ongi na ti horo wa maundu maria mundu agio ni kuikira ni magio ni kurora maria ungihota gwitia uteithio wa kundu kungi witie no tiga ku project kurumaga andu kumaragiria uru kuhata mundu kinya makwirage positive vibes only ati ni munjirie ndeto nyingi muno negative please spare me today mutiri undu mwega mukionaga ona kwiragwo atiriri ona thari tha iria thuku ati maita meri hari muthenya ri ni koragwo ikiari horo wama akora yathukire tha thita ri at least kuri ndi tha thita koragwo ikiuga ni tha thita let's correct ni ciama ni tha thita correct so we must learn kuga ku appreciate kaundu kanini kega mundu ekite no ngira ni gwika ku appreciate maundu mega kiundu kiu nakyo ni gukuingira ona yo gakoragwo kenda maundu mega tondu rendithiria andu ange maundu mega na tondu matarantara kenda ria atiriri kuri andu materete go interact na andu na ni personality yao mundu akaigwa atiri nidia ndandu ndagikara ndeika mundu cio no gahitiria andu na ni personality yake gutire mundu wenda gwikara ari wiki human beings ri tugaga they are social animals they are social gutire mundu wikaraga ari wiki ni ufataraga andu angi ona ugikorwo ndurakibatara maundu maingi ndurakibatara gutungatwo ona mundu wa wikwenderia mboga ri kana nyanya kona we wirugagira ri ndurakibatara ucio wa wikwenderia so human beings are social beings mundu wa kuikaria ri wiki ri that is not correct ni urabatara andu angi na rimwe mundu agithia akihitanaga ri aigua gugituika ni aragiria andu tene agicoka agikira ndaragia akihingira nyumba ria mwisho mugakora ni ecuririe because you know ugutugo tuli wired tutire wired kuikaragia no ni andu arorira akona andu matiramu understand akona andu aya matiramu ciria maundu mega akona andu aya matiramwenda ukambie kuihuria gaps nyingi muno mwisho kona kavadei karite dio nyiki na wakiwa ta wikuyo kwa mwitu ali ndari haroi no na kuugituraga ndugwithia ukora andu kuria ugwitwara ko kinye koguo it is important ukoragwo na andu eri kana tatu kana ana mungigia merio nao na mungiguana nao nigetha mugasheaga maundu maria uri namo mundu angikira uguo emenye one ni akona thina ucio wa gukora ati ndathi handu ndigaga ndaharagania andu either angimenyaga kana ite kumenya gubangite kana ite gubangite na ni ndemenya mundu ne kure uhoro ucio ukoragwo ni ndira tukia andu ndathi handu yes ungimenya no witeithie muno ni kuri andu mendete guko Spain muno mendete guko riria ekira andu angiruo na andu maigua ruo ri aigua gakenete muno aigua achivite muno aigua tangania tiara iria kirira ni uria aramwikire aigua gacangamukite muno ni kiundu kimwingira ka personality ya gwenda gu cause harm ona aria mana roithia haro thina wa thiri
ona ni mathomagwo hita na andu aria angi ni makenaga muno makiona andu makigua pain. So it's a personality. No ungiukira na nyabe joke hanini. Yeah. Pain personality no ni yaguciarwo nayo. No, you develop it. Ni yako develop. Ni ukumekuria. Haya. Ni ukumekuria. Ni akuraga niki amwe ni kundu kuria makureire. Tari ukikora andu mari ma abuse ro maria nini. Either they were child abuse, makihuru kana sexual molestation, maundu maria makorire kana makintroduce haro-ini kana makintroduce kundu wa gukumana magikura na kurumana na makirumo makirwo matire kindu magatuika makeme build negative too much of it. Metikitie muturire wothe ukoragwo uri muru ogwo. Kugu na magweka ogwo maragweka urure marari gura complain neki na niguo no marite yao niguo ndu gutaragiria mundu cia ngikura atia mundu cia ngikura na kwimenya ati ugwekaga ti wega. Abe etikire line number 1 ogwo wekaga ku cause andu aria ngeruo na kumarumaga na gutuma marare makirira ogwo wekaga ti wega. Wabe witikire ati ogwo wekaga ti wega na ti nomo na tiguo kwagireire. Nigetha uria atiriri to niguo ndakimenyerire gwika andu ri gwika atia tugakeria tukerana no utige na kwambiriria wambagie kwaria maundu maria mega maundu ma thayu maundu ma irathimo utige gutuika mundu wa irumi na indo itare bata. So you must begin with yourself. Ehano andu alcoholic kana andu metagwo addict undu wa mbere wa mundu wa addict nigetha ateithike atige fagi na njohi na indo iria nyingi ni gwitikira ati we ena thina ati we ni arabatara uteithio ati we maundu maya areka timo agio ni gukorwa agika. That is the beginning point. Wabe wimenya kuma hau so that you are able to move forward. Yes. Na no uteithiririo ungikorwo nduremenya wigota kwimenya ni kubatara kuraise awareness yo nigetha ukimenya ureka ti wega. No andu aria ingi monaga ta aria mareka maundu macio moru monaga ta uguo mareka ta riguo kwagirire. Na uria njugire ni atiriri thino andu aria ingi ni ariega ni andu aria nini nio manegenaga muno na mageka maundu mena pain. Ungenda kumenya ni wengi ari andu aria ingi ni ariega ri bururi uyu wiguaga kuragwo ona news ni kuroraganirwo no kuragwo andu 5 muthenya mugima no bururi wa Kenya no andu milioni 40 hakuhi 5. Koguo andu aria ingi ni aria ega no andu aria uri ndu wa maundu maria manene moru mekaga batumaga kuonekana ta ari waingi but people are generally good. Andu aria ingi ni andu ega muno no tututhukia haha na ha ona itura andu ingi makoma mariega muno na kungiga no ndu maretwo mateithiririe na nikionaga ona mangitwa mateithiririe macukuru na mateithiririe mundu renda guthoma na mateithiririe mundu renda kunyitirwo itura andu aria ingi maumagirira na makanyitira mundu ucio kinya akerugamia no ni kuri tuthukia turi tutugaga ucio na tondu muramuthomithia na tondu muramunyitirira ndangiteithia mundu ona ndiye muramuteithia wake hari tuthukia no andu aria ingi matigatiga guteithia ni undu wa tuthukia twiri kana tuthukia tutatu. But people are generally good. Andu aria ingi ni ariega no ageithio ni mundu andu ingi ni maranjira ta kweka ndaita Kevin producer njira ni yakena. Yes. Na ina uhoro cio wa yes hindi murari ni na mundu yes kana we na mutumia waku ndramenya mundu cio rari gathukia ndramenya rari gathogi no uramenya thutha mutheri ugakoraga atiriri mukikania wari mundu mukeni wari mundu mumandu wari mundu wendetwo ukendo ni andu konaga nginya andu ni marakwenda no kuma wahikania andu makingania ni acenjirie ngania ni acenjirie no umenye mundu agigutwarithiriria gacira kau gakorwo na we toxic kana gukorwo kimenereria andu mundu ni amenyaga rimwe ndeka process no wage kumenya juke hau ugatiriri mundu akihikania kana mena mundu le mena akiri ukoragwo witikitie onwe mundu le mwega muno thi ige kuhe gitirifu giki at that particular point in time. Correct. No getikia ati ni uguthi wagirirwo ni maundu uguo no ningire mundu ti ngai tondu ko mundu ni onaga mwisho wa maundu ri akona mundu uyu hari akamuhera thina ri andu ingi matingihikite ndura mena otha ici no ri tondu thu wiri ukuraga o muthenya na ikereka ria ruhia muthenya na ikereka ria ruhia haria wakinyirwo ni maundu undu ri wa bata ni kuga atiriri angikorwo wi mundu mwega ri tiga gwitikira gucenjio ni andu angi tiga gwitikira kubai uru tiga gwitikira kuga tondu mutimia kana muthuri niwe muru ona no nginya nduike muru undu ucio mwega we akukoragwo naguo ri uthingate tuone guo no essentially uguo uga ni correct wahota guikara handu wone anga gukorwo wi mundu muru ri niguo more beneficial ukambia ku adopt na gwitikira maundu macio in relationships in families
and so on. No tiguo kwagĩrĩire. Nĩ kwagĩrĩire na ũkorora kwĩmenya ũkĩhĩta kamũcemanio. Oguo kuga ũkĩyũria atĩrĩrĩ, ũndacenjirie nĩkĩ? Na ndacenjirie ngĩtuĩka kĩ? Na faida ya gũkũ ndatuĩka rĩ nĩ ĩrĩkũ? Na rĩrĩa ndarĩ mwena ũyũ ũngĩ ndatugaga na twakoragwo na andũ rĩ, nĩkĩ gĩathũkirio ũguo atĩ ndingĩenda gũcoka ho? Ũgĩkorwo no ũhote kwĩhĩta kamũcemanio, we wĩ chairman, na nowe secretary ũreyandĩkĩra minute ya mũcemanio ũcio, na nowe treasurer, nowe ũkwĩ finance. Rĩu nĩ ũkũhota kũ-decide destiny yaku kũrĩa ũrathiĩ. Na gũkĩra ũkauga ciaigana nĩ ciaigana, maũndũ maya ndikũhota. Na nĩkĩo mũndũ augaga ũyũ tũtihota gũikarania nake rĩngĩ. Nĩ twaremanwo. Ithuĩ twĩyandĩkia mohoro tondũ wĩra ũrĩa ngĩruta nĩ wandĩkia mohoro twĩ ofici kũndũ. Koraga mũnene ũcio kani nyiruka nginya ndĩna ngoro njũru. Mũnene ũcio witũ ũkangĩra tũngĩka atĩa na ndĩ mwandĩkwo na ndĩrabatara wĩra ũcio kana gũthama kana gũtigĩra nĩ koragwo solution. Kũrĩ andũ marĩ roho mũru ndũngĩtiga wĩra na mũthenya ũmwe. No wĩbange. Uge wethikĩrĩrie rĩ. Waringithania mũcara na thĩna ũrĩa ũkoragwo naguo hwaĩ-inĩ ũraraga ũkĩrĩo nĩ mũtu agĩthumbũka rĩa mũico mũndũ akauga kabe mũcara ũyũ wĩikare mũthenya akũndwara kũndũ kũngĩ. So you weigh kana no live with it tondũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mathĩna. No ũngĩkora wone roho waku na mwĩrĩ waku na health yaku nĩ ĩra affect ũkona nĩ ngũgũrũkĩra kũndũ gũkũ. Rĩu ũngĩkĩgũrũka no hetwo mbeca ikĩrĩ ciake na ũrĩ tũheaga na bara iria ũrathũkũma tondũ ndũĩ bata wa mbeca. Ĩto ndũrakĩmenya. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ aya mathumbũraga andũ mũno nginya ũnene-inĩ wa wĩra-inĩ rĩ. Wĩra ũcio nĩ ũkorwo ũkĩgacĩra. Ũkorwo kambuni ĩrathondeka mbeca nyingĩ. Atĩ no mũgĩthi mũthite mũndũ ũcio kwĩ bodi ndangĩbutwo tondũ kambuni nĩ mbeca ĩrathondeka. Nĩ ũndũ rĩrĩ maita marĩa maingĩ akoragwo akĩhinyĩrĩria andũ rĩmwe. Akamũima allowances cianyu, akamũima mĩeke yanyu. Nĩ ta capitalism at its best. Capitalism nĩ kuga ũhũthĩre human labor fiu ũhũthĩre andũ wĩra fiu nĩgetha makũhe indo iria nyingĩ. Rĩu mũndũ ũtoo nĩ amũima mweke rĩ wa inyuĩ na right cianyu rĩ akonekana kambuni ĩkanyihia cost tondũ ũngĩcererwo akarenga mũcara, ũngĩtĩra no gũthiĩte thibitarĩ ũkerwo icio itirĩ ho. Kambuni ĩkona tera save but at the expense of human being. Akoneka tarĩ mũndũ mwega. But in the long run kambuni ĩcokaga kũgwa. Ũkaigua andũ makiuga kari atĩa gwathire tondũ mũtiambirudire culture ya kubuy in. Andũ acio matiagũrire kambuni ĩyo ĩgĩtuĩka nĩ yao. Marutaga wĩra na guoya ndũngĩenderia andũ kahinda karaihu. Guoya nĩ ũrĩ rĩrĩ expiry date. Ũhana tũrĩa onaga iria rĩgathũka mũthenya mũna. Guoya nĩ ũrĩ expiry date ndũngĩendia forever. Aca no gĩtiribu kĩnini na nĩkĩona hĩndĩ ya siasa na kũrĩa kũngĩ siasa ndũĩ nĩ irĩ expiry date. Tarĩu nĩ ihetwo expiry date kĩro nĩ August. Kĩthurano gĩakinya August rĩ nĩ ya expire. Kinya mĩaka ĩngĩteta we ũrendagio naguo nĩ wathira ũgũra ũhoro ũcio nĩ wathira. If those things have expired no kĩndũ gĩtagwo wendo. Ũngĩendia wendo na ũngĩendia wĩiguano ndũrĩ expiry date. Nĩ mũgũtũrana na andũ kahinda karaihu. Koguo kũrwo kwahoteka twendagie wendo makĩria ya guoya ũtongoria-inĩ na andũ makamenya maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ magũtũra mahinda maraihu na influence njega. Mũgĩkũyũ igego nĩ kĩhe mũnene ũtaga ndĩrwo gũgĩthina andũ atetũ. Nĩ ndagĩtheka mũno andũ atetũ nĩ andũ a bata mũno. Na nĩ tũrenda mũno matũnyitĩrĩre. We ũmwe wa arĩa marenda gĩturwa kĩu gĩa atetũ. Tũtongorie nao na ti kũmenderia guoya tũgũtongorie na wendo na kĩrĩko na kũiguanĩra na kũrĩa mangĩenda tũthiĩ tũtwarane hamwe. Ũguo nĩguo tũkwenda ũhoro wa atetũ. Thank you mũno. Reke twĩyũrie atĩrĩrĩ going forward. Nĩ tũkũrora nĩ tũrabatara gĩthomo gĩa gũthomithia ũhoro wa kwenda gũikarania wega makĩria na mũndũ understand atĩ ona wĩna ruo ona mũndũ akwĩtirĩtio gũthiĩ kũmũthũkĩria kana kũmũmenyithania kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa rũmena rũthirathire. Correct. Kũrĩ gĩthomo kĩu nĩ gĩkũbatarania mũno andũ kũmenya ũrĩa magũikarania. Tarĩa twĩrega haha hĩndĩ ĩngĩ twaririe ũhoro wa parenting. Thĩna wa parenting nĩ atĩ ndĩrĩ rehearsal. Mũndũ ndambaga gũtuĩka mũciari ira ciana igacoka igagĩũka ingĩ njerũ. Whatever you do today matters. Na ũngĩrora ũrĩa bũrũri wĩikaire na ũrĩa tũramistreat ciana na ũrĩa tũracihando ũguo nĩguo ũhoro ũrambĩrĩria kĩrĩa mũndũ agatuĩka. Koguo ndĩambagia rĩrĩa wanenehire na wagimarire nĩ harĩa kĩhumo rĩ arĩa mena ciana nini marore ũhoro ũcio mũno. Mũramera atĩa, mũramathomithia atĩa, mwamathomithia kurumana nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata magũtũra marumaga andũ, mwamathomithia kwaga kwĩheana itĩo nĩ ũndũ wa bata magũtũra mataheanĩte iheo itĩo, mwamathomithia kuoya indo ciene nĩ ũndũ mwega makuoya indo ciene nao makarigĩrĩria o mũndũ raini ĩrĩa ĩrĩ rĩ akarigĩrĩria kũndũ ũrĩa wa indo ciene atahoete akarigĩrĩria kũrĩa tũkoragia ũhoro wa gwĩtwo kamĩtĩ ũrĩa nake ũrumaga andũ akarigĩrĩria arĩ o wiki tondũ andũ matiendaga mũndũ kũmaruma tũhũ magagũcana magakweherera ũgatiga guo wiki. Koguo wega nĩ mũndũ ambie kwĩrĩta mũcemanio yũrie niĩ ndingĩenda gũikaraga atĩa
niĩ ndikaranagia na andũ atĩa na wendi andũ tige kũrakaragira andũ tuhu atondu aya nĩ marathimirwo mbere yaku kĩrathimo gĩaku nĩ kĩrĩ gũkora aya tondu nĩ mathire mbere yaku kũrĩa magĩkinya destiny yao onawe nĩ ũrĩkinya tige kwenda kũrakaraga nĩ ũndũ wa arĩa marĩ mbere yaku and that is the essence kenagĩrĩra rĩrĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ kinya kahinda gaku gakinye rĩ ũrĩa ũrĩ harĩa mbere rĩ ũraheo ngerenwa rĩ mũhũrĩre hĩ kinya kahinda gaku gakũhũrĩrwo hege atĩa gakinye nawe ntũrĩ kũhũrĩra hĩ hĩndĩ yaku yakinya no ũndũ ũngĩhota kũhũrĩra mũndũ ũngĩ hĩ wĩra waku no kũmũikũrũkia na thĩ ũkĩmũgucagia onawe ndũrĩ hĩndĩ ũgakinya handũ hau tondũ nĩ kuona ndũgĩkĩrirĩria gũkinya handũ hau koguo nĩ important andũ kũmenya ũrĩa magũikarania nĩ important andũ kũgĩa na kamũcemanio makaranĩria na kwarania nĩ kwendana kwaria ti gũtua ciira nĩ human nature kũiguĩra mũndũ ũiru ũsucceedite gũgũkĩra usually maita marĩa maingĩ mũndũ endaga gũtuĩka ta ũcio mwega na kwĩrirĩria gũtuĩka ta ũcio mwega ti kũhĩtia mahĩtia nĩ kwenda ũcio mwega ũkinyĩte hau kwenda kũmũcokia na thĩ kũrĩa ũrĩ kũmũ pull down ti wĩra waku kũpull mũndũ down wĩra waku ti kũmũgucia na thĩ wĩra waku no nĩ kwĩrirĩria we akũnyite guoko mwambate tiga kwenda inyuothe mũikare thĩ mwagaikara thĩ rĩ no gũteithia ũrĩa ũngĩ nĩ ngathi waugire anaye for anaye atĩ ũngĩruta mũndũ ritho nake ũcio ũngĩ nawe rutwo ritho ũgũtũma bũrũri mũgima ũkorwo na andũ matarĩ maitho kana itumumu no ũngĩkorwo mũndũ mwarutwo ritho ũkiuga tũtikũruta ũngĩ ritho no we nĩ tũgũthomithia lesson ĩtarĩ ya kũruta mũndũ ũngĩ ritho koguo tiga kwenda andũ othe maikũrũke thĩ harĩ ũrĩ ko mũndũ ahĩtagia kũgĩtuka anaye for anaye ndakũciria nayo kahĩtĩria every nation will be bright gũtirĩ mũndũ ũngĩ maitho tondũ wa ũtoka ruta ũrĩa ũngĩ so you must atondũ ngani arĩ harĩ igũrũ mũikũrũkie thĩ mũgũkorwo inyuothe mũrĩ athĩni inyuothe nĩ mwagĩa thĩna aca ũrĩa ũrĩ harĩ igũrũ rĩ mũnyitĩrĩre no mwĩre akũnyite guoko mwambate niki gĩtũmaga kaingĩ ũkoraga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ mũru kana onagwo nĩ mũtongoria kana nĩ kĩrĩ kaingĩ andũ matimwĩraga niki gĩtũmaga andũ marege kwĩra mũndũ handũ rathi wega nĩ kũrĩ andũ mamwĩraga agakorwo ndangĩrĩka nĩ kũrĩ kũigio ũterwo atĩ we nĩwe ũĩ na agakũria korwo nĩ ũĩ mũno rĩ wagĩte gũthondeka kambuni yaku teno nĩkĩ oĩ mũno ũkorwo mũndũ ũcio nĩagĩkũria ciũria nditũ no ti atĩ nderĩtwo nake mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩagakũmwĩra nĩ guoya ũkona ndingĩmwĩra anjĩre ndikaroke wĩra kũu nĩ kũrĩ guoya kũrĩ maũndũ maingĩ magiragia andũ merwo no mũndũ open nĩagĩrĩirwo nĩ kũheo feedback tugaga feedback is the breakfast of champions kiroko mariaga feedback makoria andũ maraugĩria atĩa andũ marenda atĩa bũrũri ũkwendaga atĩa ĩyo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa in the morning nigetha ndũgeke maũndũ marĩa marĩ maku ĩka maũndũ oco marĩa andũ aya kambuni yaku ĩrenda na ũkamathikĩrĩria na nigetha ũgashape feedback ĩno ĩteithĩrĩrie kambuni na ĩgũteithĩrĩrie we na ĩteithĩrĩrie family na nĩkĩo kũrĩ indo cietagwo family dinner mũkarĩania tu na ciana na mũkorania mwatinda atĩa kũrĩa uma gũkũhanaga atĩa basically rĩrĩa ũrĩa kĩũria kĩu rĩ nĩ feedback ũrenda kũheo mwatinda atĩa kwanyu ũrenda kũmenya feedback ya mwana na cukuru na ũrĩa matinda na ayaga ĩkũria nawe watinda atĩa nĩ feedback arenda ti ũkamũria ndakwĩra ũrĩa gwatinda nĩkĩ gĩgũcenjia no they want to hear watinda atĩa na kũhana feedback is important nigetha kũgĩa na growth na ũngĩthirie mũrata waku gwĩtwo kanini kega nĩ mũrata wakwa mũno nyĩmbo itũ wa Kieni mũrata wakwa kahinda karaihu tũkũmũgeithia mũno na kũrĩ andũ aingĩ mũno atetũ maugire tũkũgeithia makũroraga arĩ mũirĩtu mũnini ũtagwo Shuko Leopard ajira ndikae gũkũgeithia cifo wakwa acio nĩ makĩgeria ngũgeithia mũno thank you mũno haya kĩndũ kĩngĩ hingĩenda kwĩyũria nĩkĩ gĩtũmaga feedback tari no wĩrwo nĩ andũ 10 kana andũ harĩ andũ 10 ro gacati kau wĩkĩrĩte gatai kau gaku nĩ kega no mũndũ ũmwe tu oke akwĩre nĩkĩ kiwĩkĩrire nĩkĩ kwanja korwo rĩngĩ nĩ mũtumia kana nĩ mũndũ gũkuhĩrĩirie mũno nĩkĩ gĩtũmaga hakiri citũ iregister kĩndũ kĩrĩa kĩũru such that kinya rumena ro na muku turarĩrio hora rũkora rwa spread na ihenya mũno nĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ndarakaragio nĩ andũ atoĩ aca andũ arĩa mangĩgũtura mũno rĩ nĩ arĩa ũĩ na arĩa magũkuhĩrĩirie na arĩa wendete feedback ya andũ acio rĩ nĩ ku affectaga mũno na nĩkĩo strangers na gũkũ nja rĩ na ũngĩkora makĩruma na ũragia ucio nake no akugaga atĩ na ndimũĩ ona ndũiguaga anything no mũndũ gũkuhĩrĩirie angĩkwĩra kĩũndũ kĩritũ
nikio wiguaga because your heart ne connected kureo na nikio kuri important tumetaka significant others andu aria important in your life mamenye uria mari kwiraga nikio wiragwo mutimia yaku amenye uria gukwira we menye uria gukwira mutimia ciana menye uria gukwira we menye uria gukwira ciana na andu anyu nikio maguturaga muno makwira undu no undu ucio no wirwo ni mundu ungi utari waku kana utari wa itura riranyu na ndwigwo undu no mundu wa itura riranyu kuri maundu angikwira uria na nyina ngania ndeto icio heri na tuthomete na ciana ciake na andu akiri ajuria ki no ko horo ucio ni weritwo ni mundu ungi na gukunja but you didn't feel nothing tondu ri na connection na nduri na feelings yao. So it's about mudo urakwe feedback ri mukuhaniriirie kinyaha gwikirite ha kwaja your brothers na your sister magikwira kaundu ati we gutura mundu akira akire mundu wanyu no kari aramwera ucirike kumwera I know ukarigwo na ni gutura mutoni ukurigwo mari wa maitu ndeto cia rutako wathi wakona raugirerio kana ni uraheo maundu mega positive vibes ni andu angi ukira ria magukuhiriirie ginya ukona ginya muthuri ndaenda kuinuka gwake ni kumenya aigira ciana na nyina ni moya mirango different and it's very and guguthiaga yes ukaigwa andu angi turacererwo ni gukiinuka na andu aria angi ni undu feedback ira wakinya waheo ukona thayo waku ni wanyiha na thuri ingi ukaigwa maukinyaria gukomirwo na ciana na atumia na kiria kingi ni undu feedback ira uraheo wakinya kiugo kia mbere kaigwa thayo waku ni wathira na gutire kindu kia fata ta thayo tondu thayo ndungi quantify ndungi uma besha ndungi uma ki to thayo niguo we utai na thayo urihanaga ndeto cia matuhuhu kiongo gitihoreraga kiongo ni kiendaga kuhorerio na thayo wara taria mwena ihana ta computer niri na andu ni makore mathome guo kugaga computer niri indo igire cia fata muno clip imwe etagwo edit iyage etagwo delete no ginya tukamenyaga andu makuhende to nyingiri u highlight u edit utigwo na ciugo nini iri ingi ciothe cia matuhuire hiruri u highlight uga click delete ugacieheria in the system nigetha ugie na maundu mangi meru reke andu makarakaraga makauga niki kiratumage kurakara na tumuhire to cia kumurakari ara kurakara niki kumbe ni u highlightire na wa delete it doesn't exist anymore in your memory and that is important for survival tumetaga self care it is important for your own self care to do that ti ngui yothe ya kugira bara yesha ikageria ihiga ni ugaikinya kuria wathiaga taro na mundu na by the way ni karugano kega muno twagire kwiyuria ukiinuka kwanyu ri ona kwi ngui cia neighbor ona cia kuga ni ukinyaga kuria rathi tondu gikuru warugama ugucokeria ngui cio thiri cia gukugira ndugakinya kuria wathiaga no wacenjia wira waku watira guthii kuria guthiaga wira waku watuka wakuhuraga igi survive a toxic boss ati na ndirafatara wira no ni ndiraigua fifi ndairuka nginya mathina mau ni marangora nginya gwakwa mucii feedback one of the is feedback kugia na approach ya kumenya riria ungira boss feedback na kuri ndakoragwo ni muru hindi ciothe no gukorwo arakaraga Monday Tuesday akoragwo ni mundu very relaxed riu ni wera waku kurora atiriri ni boss akoragwo ari relaxed muthenya ucio ari relaxed ni kana ranywa gacenyo kamera na munene kuri kundu gutathiaga wega ha na no ndungihe munene feedback nditu boardroom ngima eihuiria andu ni au reprimand no ugietha mweke wa kumenya niri ndingimuhe feedback privately na ndimwethe haria ndingimuhe feedback no uhote kumuteithia na ahote guguthikiriria it's important timing is important thank you muno mundu gwitwo Sami ndenda kama woke turikie mathaa maitu ni mathira na ni wega muno ndu agutikira guka asante tukohera hotani ugithia na mbere na kuria andu atetwira ndugaga atiriri woka ri ndindu atuhe value that's true na yo andu kule magikuhe value thitire no horo na nio magagitwira mundu na magakienda that's true asante sana twa mahoya muno tunyitirire thina mbere na wira ucio watetu no ona Kamau agiukaga ri yo gikoro ni uretigira kwira mundu tatu tukorwo tutihotana na Kamau tutihotanaga for example no ndaigua hinya kumwira no utumire ndota kugua uria gutagiriire na ngwenda kumuteithia haha agikate kana igikate Kamau ni ari arata no wethe murato umwe wake amuhe feedback iyo umwire riria muri na Kamau ri kana haria mucemanagia kihwaini ona mundu muru no ari arata akoragwo nao mukinyirie ndumiriri eno umwire aturorere hana equally onake Kamau akiguhe kaundu ndakunjira kona akonda ngi ku approach ri ni gwetherwa arata acari arata akwa that's correct Kamau gucio ni wathikirie tukire na Sami Jayakio ni ndaigua Jayakio wakuma kuria ni tetu ni tetu ni ndaigua muthuri ucio geithika ndageithika muno na watotara we na ngithi nyingi
kuma Teto ndaciamukira ndio ria mathaa mathiite muno ri tukurikira ni getha tabarira yake muri umuthi ni iracokereria ni iravite gutika 2 week break no tumite sabbatical ni macokete mundu gwetwo Nderitwa Ihura na mwetwo Mike Jenga no muthi njuri meko makirwa maundu megi uhoro wa family tukwanani na tumageithie matwire kuria marari wacoka ugeithania kuu ni ngugeithania Teto na ndauria nduga na igongona umuthi kuingiria cibu itu wira-ini na ni mutumia wa bata muno atumunyitere andu itura riu na Teto yothe twamuhoya tunyitanire hamwe tutheremie Teto no kigethania kundu karigana kugeithia your neighbor mwena uri gikundu gitao kia hungu tugetheru wa mai that's true asante sana turekeria hau mathaa maitu matigitukiria ukiria hau kama ugohoro getha ndi hari na mohoro maitu mathaa ithatu thengi muno ona ndi kuongerera undu ungi tondu tabarira yake muri already tu mathaa-ini mayo na muona Nderitwa Ihura ni mukumaka muno tondu cimio icio igire ni ahutia kinyuthi sitago kokuma kabisa thank you